Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũratabanĩirio nĩ makĩria ma ene mĩgũnda 1000 ĩrĩa ĩtũmĩkaga ta cikaro cia nyamũ cia gĩthaka mwena wa Naivasha na Mara ya rũgongo, magĩtetia ikinya rĩa arũgamĩrĩri a mĩgũnda ĩyo na kuga nĩ magĩte kũmakuruhania ũramati-inĩ wayo. Kama ina mabadiliko ambayo anataka kuja, wacha aleta baraza kaa hii. Alafu aje aambia na ajujulishe wenye shamba venye anataka kuweka mashamba zao. It managed, and it of course managed the management between the landowners, tourism and wildlife. We've been having harmony in the ecosystem of Naboisho. And as landowners, we are saying SEIAA is the best managing agency since we started the conservancy. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ maraugire arĩa matongoragia ũramati wa mĩgũnda ĩyo nĩ magĩte kũmakuruhania maũndũ-inĩ mothe na magakoragwo makĩhũra gĩthũri hĩndĩ ya gũtua matua. Na lazima tufanye mabadiliko ya wenye wanasimamia. Kwa hivyo hiyo ni ukweli kabisa. Hii ninanusia kwa karibu conservancy zote. Sababu hii wanaingia mpaka watu wanakuwa ni kama wamekorogewa na simiti. Unaingia tu hivi and that is history. Mbeleni tulikuwa na kampuni inaitwa Koiyaki Lemek ambayo sasa imekuwa ni historia. Oho nĩ macakaĩte ũrĩa tũrĩa nĩme tũkoretwo tũkĩgunĩka na mbeca iria ciumanaga na agendi arĩa mokaga kwĩyonera nyamũ icio, makiuga matikoretwo makĩgunĩka. Hawa wakora ambaye wanasimamia siku hizi ambaye ni kamati ambaye na wanajiita lock ya kwamba wametulock land owners na tour operators. Hakuna njia ambaye land owners ataweza ongea na mzungu mwenye ambaye amebea shamba yake. Hawa ndio wanakaa katikati. Hiyo ndio tumesema hatutaki na tena hatutaki. Gĩthagathago gĩkĩ gĩũkĩte thengia ya County Commissioner wa Narok George Natembeya kũrutĩra arũgamĩrĩri a nyanjara ici cia andũ kĩũmbe mũkana mweri mũthiru wa kuoerwo makinya ma kĩwatho mathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria aikari mwena ũyũ. Unapata mzee amepeana eka 6.5, alafu kwa mwaka anapewa na mzungu shilingi 4,000. Hiyo mambo haiwezi kubalika. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩakwa nĩ Ngigĩ wa Kinyanjui. Hiyo tumesema kamwe hatutaki.